Thikũ ithano tu thutha wa Donald Trump kwĩhĩtithio ta president wa 47 wa bũrũri wa Amerika na kuga ndaratambũra ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, rĩu President William Ruto nĩeyumĩrĩtie kũnyita mbaru mĩario ĩno ya Trump ona thengia gũkorwo kuma athurwo ta president ndarĩ aumũkania wega mũrũgamo wake wĩgiĩ ndũgũ ici. Men must remain men and women must remain women. We thank God that this year the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, Ruto nĩonekanĩte akĩgiritania na ũtongoria mwerũ wa bũrũri wa Amerika, akiuga ndũgũ ya Kenya na bũrũri ũcio no nũmu. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do. President oho ni erire a Kenya na kumahe mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ wa 2025 ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũgacĩra, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyihĩria a Kenya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrageria kũgacĩrithia thũritũ na bũrũri wa Amerika na makĩria thutha wa President Trump kwĩranĩra kũrehe mogarũrũku kĩheri thirikari-inĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.